Aikari a icagi cia Gitiro, Highland, Ruriĩ, Mũteithia na Missouri kuma itura ria Maraigu mwena uyu wa Naivasha ni mokiriire kambuni ya thitima ya Ketraco ni undu wa kwaga guthingata ngirimiti iria marauga magiire nayo mwaka-ini wa 2013 kuria marihwo mbeca guku amwe makirirwo kurihwo na guthamirio kungi nigetha icigo ici cia migunda yao ihuthike hari utambia wa thitima. Tukiguithania nao mbere ya cibu ati mbere ya kuhanda cuma iyo ni meko marihite mugunda ucio na marihe irio no hindi ya mokire kuhanda cuma ona matiajuririe mokire na cuma ngona no irahandwo irorete iguru ngigikira tondu ndiendire ngui ngimakiririria hambia tutuene cigana tondu marakura ni megukuna mbeca na no igoni nderitwo nguneyo mugunda nguka njeherio hau ngetherwo mugunda handu hangi no riu rira mokire makiuga tugukuna mbeca iria tutari twaiguithanirie ona dio kana ciringi 5 kana cigana ndiui. No kuringana na ikaria ya miaka 6 thutha ucio kambuni ino ndeigana kuhingia kiriko giki na mweri-ini wa Januari mwaka uyu ni yambikire mihango ino iria ikirie gutirihwo ona ene migunda ino matari arihe ona teni. Miti ino yakwa ni ta milioni 3 na ndirihitwo na hengio marenda gutema na riu ingikienda ndihwo nigetha nditeithie. Marauga riria mihango ino yambiriirio magetha mao maria mari migunda-ini ni manangirwo ni macini iria ciahuthikaga undu uria wa matigire magitara hathara na njira nene na riria makinyira marihi ma ngarama ino maheagwo iriko itarakinyanira. Irio ciakwa ri ni mathukitie tondu na spinach ri ndiraria tha ici nduikite muhoi okorwo ni njeki ya ng'ombe mathukirie ri nduikite muhoi wa nyeki kundu kungi na nginya tharo cio ri wothe ni makinyagire no muthio matietikagira kuriha. Marauga riria mageria kurugamia mukandarathi uyu gutwarithia na mbere mihango ino migunda-ini yao thigari itumagwo kurugamirira wira uyu ukirutwo undu uria marauga ni ukirukite ihoto ciao. Angikorwo nie ndingeigua mateta makwa ngakorwo hakwa haria njikarite na thayo na ciana ciakwa ngagagio riu haha ndi ndingiaka mwena uyu na ndingiaka mwena uyu tondu aya ni cingerete iguru. Na riu aikari aya maugite meririria ma ngoro ciao ni kuona kihoto kiao gigikinyanirio. Andu acio moerwo ikinya iritu nigetha riri magitikira guturiha tondu tau ni ngihandite kimera kingi obvious ni ngihandite kimera kingi kia irio tondu kuma Januari gwata ihinda riri acio mahandite Januari ni magethete riu na ni ngihandite kingi na ngagetha. So ithio ria turaji ithio turaiga ati kawiro wira uyu wambe urugame warikia kurugama ri andu mambe marihwo marikia kurihwo wera wendere. It's as simple as that. Igeria ritu ria kwaraniria na kambuni ya Ketraco ni riringite ihiga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Maraigu Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Festus Lango.